wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kaine kwa ulio Etioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe.
ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake. Akũrathime mũno Mr. wa Njohi, Apostle wa Njohi, na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi wa matu-inĩ. Ngai arathime mitambo ya JRN na arathime arĩa othe mathikagĩrĩria mitambo ĩno. Arathime athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na mabũrũri matiganĩte. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra, ona Ngai kũnjiguĩrĩra tha na kũndirikana nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo na ngamũrwo na ngamenya hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Mr. wa Njohi nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnia Shine thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio hamwe na arĩa angĩ othe mũnyitanagĩra nao ndungata cia Ngai. Nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Nĩ ndaigua jingle bell ĩyo nĩ njega, nĩ ũmĩthondekete wega. Nĩ thikagĩrĩria sound na ngathikĩrĩria balancing ya macini na ndaigua nĩ njega. Ndĩrĩ handũ ngĩrutĩrwo mahĩtia ya kwendithĩria andũ thigũkũ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo na tũcoke tũkĩrane ũndũ ũcio ũngĩ. Ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũheanaga gĩkeno. Wetwo mũnene wa thayũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthaitha mũno ngĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa mawamũkĩre magongona maitũ ma ngatho. Nĩ tondũ wa gũtũmenyerera ona nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũgitĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩakia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ waku nĩ tondũ nĩ waku. Ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũworota, nĩwe ũngĩyorota thire. Ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma, nĩwe ũngĩruma aharagane. Tondũ ũyũ nĩ wĩra waku na gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na nĩ gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa magomanĩte ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ magĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũrĩa tũrathikĩrĩria nĩ waku Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Niĩ no kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ wega tondũ coro waku ũiguĩkaga kũrĩa ũkwenda. Tũhaicagia kayũ gaitũ gakaiguĩka kũrĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa Jambo Radio. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa Jambo Radio. Ndaria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo twĩ moko-inĩ maku, ithuĩ tũtingĩhota gũthoma tũtathomithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Tũtingĩtaũkwo nĩ kiugo gĩaku tũtahetereirwo ũũgĩ matu-inĩ. Tũtingĩhota gũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Ũtatũtaũrĩirie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũkwambararia Ngai ũrĩa we na tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro, Jehova etĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. He roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Ngwĩnyihĩirie mũno nĩ kũmenya ndĩrĩ o wĩra wa moko maku. Ngĩkwĩra nĩ thengiũ twarana na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũratĩĩka ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ
nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arwambarara mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngakwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũkanyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai nawe. Wĩ karibu sana, nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twa usher in nĩ Apostle wa Njohi nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ Mr. wa Njohi nĩ mũkũndekera hanini, nĩ tũgũteng'eria hanini, ndĩna activities irathiĩ na mbere gũkũ studio. Nĩ wokire na ũkĩona ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, kwĩna andũ me mabati igũrũ makĩruta tũmawĩra 1 2 3, na internet ĩyo ndĩgakũgie rĩngĩ. Nĩ ndakwĩrire gũke nĩgetha nguonie ũrĩa tũgwĩka. Mĩtambo ndĩbatiĩ kũrũgama nĩ tondũ wa internet, na tondũ Ngai no atũhete ũgĩ na ũmenyo, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra kwa hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene, na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Nĩ ngũgũteithĩrĩria harĩa ngũhota, na ndirĩ kĩndũ ngũkũrĩhia, ndirĩ kĩndũ ngũgwĩtia, no kũ-boost wĩra wa Ngai harĩa ngũhota mwena-inĩ wa internet, tondũ nĩ tũkoragwo ithuĩ na committed internet, tũkoragwo na wifi na ciothe no citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo mĩtambo ndĩkũgwa rĩngĩ nĩ tondũ wa internet, no kũgĩire na fiber cut na ndũĩ na maũndũ macio. Na tondũ Ngai nĩ atũhete hinya, nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, ona nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo mwĩ karibu sana, na wa Njohi nĩ ndagwĩtĩra thigũkũ, na wĩra na Margaret Gatua na Gĩtaũ na Mary Ndirango othe onao nĩ ndametĩra thigũkũ ya Christmas, matikegwatie moigetie tere thigũkũ. Ũguo na arĩa othe marathikĩrĩria mĩtambo ya Jambo Radio marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Ngai amũrathime. Na arĩa manjereire gũkũ bũrũri wa Kenya moimĩte Amerika, nĩ ngatho, na riboti cianyu ciothe nĩ nyitĩte, na iheo cianyu ciothe nĩ nyitĩte, na Ngai amũrathime mũno. Ona kuma all the way from America ũkandehera kĩheo na ndũgaĩire bara, Ngai witũ akũrathime. Ona inyuĩ mũratũmanĩte na njĩra ĩrĩa mũratũmanĩte nayo nĩ mwĩũĩ, Ngai amũrathime na nĩ mũkenetie ngoro yakwa, na ngakenio nĩ Ngai, na tondũ nĩ Ngai ũmwathĩte mũnduge na Christmas ĩno. Ngai amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo icio, nĩ iheo cia magegania. Nĩ mũndeheire maguta o ta marĩa ndanareherwo, nĩ mũndeheire cati, mũkandehera nguo cia magegania. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Acio nĩ arĩa tũtũrĩte nao Theophilus TV na online, na tũgagĩkorwo twĩna ngwatanĩro njega nao, na kĩheo gĩothe ũneanĩte gũtirĩ kĩheo gĩtakinyĩte, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ kĩheo itagũikĩirie mbica yakĩo, wone nĩ gĩakinya, tondũ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ akinyĩtie kĩheo kĩu. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ nyamũkĩrĩte, ndũkanaire kĩndũ ũraheo. Na mĩtambo no ĩragwa, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na no ĩgũthiĩ na mbere na kũhunjia. Ndũkanaire kĩndũ ona kĩ ũraheo, ndũkanaire kĩndũ ona kĩ ũrareherwo na gĩkeno. So Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Petero wa mbere, na nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Petro, na marũa maya mandĩkirwo marĩ ma mbere, makĩandĩkĩrwo andũ othe arĩa moaine na Mwathani, ona arĩa matoaine na Mwathani. Na mũtũmwo ũyũ wa Jesu Kristo akĩandĩkĩra andũ othe marũa maya, arĩa thure, arĩa matũire ũgeni-inĩ maharaganĩire mabũrũri-inĩ ma Pontio na Galatia, othe akĩmandĩkĩra marũa, akĩmacokanĩrĩria na wega na ũtugi wa Ngai, akĩmacokanĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ marũa mekwendwo magũkinyĩre o nawe, na no to ũguo ũrona andũ acio makĩandĩka marũa kana magatũma na iheo na ikanginyĩra nĩ tondũ wa wendo. Ũcio nĩ wendo mũnene. Mũndũ ũrakũhe ona karamu ga thumuni kana ga ciringi ĩmwe nĩ wendo mũnene. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda kwaria, ndĩrenda ĩgũkinyĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ,
ndirenda tuingire thiini wa marua macio mandikirwo andu othe ni Petro thiini wa marua ma mbere mari andikire kirindi giothe athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi akimandikira marua thiini wa ibuku ria Petro wa mbere 1 tuingire haria thiini wa karaini ga gatandatu. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri na uhoro ucio niguo mukenagira muno ona gutuika ati no nginya mukorwo muiguithitio kieha kahinda mukigerio na magerio ma mithemba mingi. Mwathani arogocwo nigetha wira uyu wa Ngai ugacire ni ukoragwo na test, ni ukoragwo na kigeranio, na ni kuri igeranio ithatu kwenda kugweta uhoro wacio o igeranio ithatu tu tondu syllabus ni koragwo tofauti na ni njui ni thiaga igacenjia ona thiini wa kirathi, na ndukanaigue ruo ni tondu wa mundu akiingira level-ini iyo ingi kana agikinya kirathi kiu kingi. Ngenda gukwira atiriri kiugo kia Ngai kiroiga ni uhoro na uhoro ucio niguo mukenagira muno ona gwatuika ati no nginya mukorwo muiguithitio kieha kahinda. Andu aingi ungimoria mendaga gutuika ahunjia, andu aingi ungimoria mendaga gutuika ma evangelist, andu aingi ungimoria mendaga gutuika ma apostle ma archbishop, no mandiko moigite ati thiini wa ibuku ria Timotheo ati mundu wothe wiriragiria wira wa kanitha ni undu mwega eriragĩria. Na wandu aya andikia marua maya ri na andiki a kiugo giki ri Timotheo ucio koiga atiriri ati uhoro ucio wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki nigetha ugie na kiguni na utuike uteithio. Naguo uhonokio ni kwenda gukwira wikiritwo thiini waku na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Uhonokio wikiritwo thiini waku na undu wa hinya wa kiugo kia Ngai. Uhonokio wikiritwo thiini waku na undu wa kwihokeka ati kiugo giki ni kiama na ni gia gutura na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni akuire na akiriuka. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na uhoro wa gukorwo andu maiguithitio kieha gwa kahinda ni kuri maundu matatu ndakwira gwenda kugweta, na maundu maya matatu ni gwenda mathikiririe muno nigetha mundu atuike mundu mukamilike kuna wira-ini wa Ngai. No nginya ukorwo na ngoro ya kwinyihia, ona ungikorwo wi billionaire kana ukorwo wi millionaire, ona kana ukorwo uri na korwo iheo irathothoka gwaku ta mai ma githima, irakunuka gwaku ta mai ma githima, ni hari spirit imwe iragwithia kanitha, na ni hari spirit imwe iragwithia andu a Ngai mwiteo, na ni hari spirit ingi ngugweta uhoro wayo kwirigwo. Spirit ya kwirigwo ni iragwithia wira wa Ngai na ni iranina wira wa Ngai. No wonde ta uria menya na ta uria tauko no twi thiini wa rugendo-ini rwa tumwo ri ririkana ona ukwihinde merigirwo na magicoka njũĩ-inĩ no ni mabreakite the bread, ni marite mugate wa kiraniro riria marite last supper na mwathani witu Jesu Kristo. Mari okuguo maundu-ini ma unduire ri tondu ni metigagira Ayahudi muno na ni metigagira athamaki aria mari kuo mahinda macio makigia na kiririkano, makiuga ihinda tari ni twagirirwo ni gukinya tuthie Jerusalemu tutungane tugie na fellowship tucokerie Ngai ngatho twire Ngai ni wega. No matiamenyire thiini wa thii ya kiroho ni muthenya wa Pentecost wakinya, na muthenya wa Pentecost wakinya magitungana nyumba iguru makiambiriria kuhoya, na nyumba-ini iyo mambiririe kuhoya roho wa guoya niho wathirire. Ni ukwendwo unine roho wa guoya utungata-ini, ni ukwendwo unine roho wa kwihoka mundu utungata-ini, ni ukwendwo unine roho wa kuinamirira mundu wina mwiri na thakame utungata-ini. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni hari undu mwe tungwenda gukwira na ni hari undu mwe tungwenda kuuga gatagati-ini ka maundu mothe maria makuiguithagia kieha kahinda kanini ukoragwo ari muigua utangikuraga. Hau unyite muno undu wothe ugwikiraga kieha wira-ini wa Ngai ndungikunina. Ukoragwo ari muigua utangikunina, ukoragwo ari muigua utari na murimu wa tetanus, no ukoragwo ari muigua wa gukuiguithia uru kahinda kau
na hindi yo niguo Roho Mutheru okaga iguru riaku ugakorwo ni watengerio keheri-ini ukaigua ni wathie mahoya ma thikũ 2 ni wathie mahoya ma thikũ 3 ona ni wehokeka gukorwo wihingite kuria na kunyua ni tondu ni waigua undu wa gukuiguithia uru na hindi yo ri kwinyihia kwa mundu hari Ngai riria hena undu uragutura ukoragwo ari 95%. Bwana asifiwe sana. Tondu ndurenda gutorio ni kigeranio giki uhitukaga gia gukuiguithia uru watuika wa kurira itura-ini ria maru. Mundu uyu wa Ngai agikira andu othe akimera atiriri ni tondu ni ari na undu ucio ati na ha uhoro ucio niguo mukenagira muno uhoro ucio wotungata ni njui niguo mukenagira muno niguo mwiriragiria muno na niguo mwendaga muno no ni hari undu mwe tungwenda kumwira uhoro-ini ucio wotungata ni muri iguaga karuo kanini ni muri iguithagio uru ni aria muciaranirwo nao ni muri iguithagio uru ni aria mwitanitio nao ni muri iguithagio uru wakiehana mukagĩa na kĩeha kahinda kanini mukagerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ kigeranio gĩkĩ ukugerio ndirenda gukwĩra atĩrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ we wamũrĩtwo tondu nĩ kwa mũrũ wamũrĩtwo gĩtingĩkũraga na gĩtingĩkuohithia na gĩtingĩkũnina tondu kĩrehetwo nĩgetha ũhote kũgĩa na stamina wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kĩgerio kĩrĩkũ wanakorwo wĩ thĩinĩ wakĩo ũtungata-inĩ? Ni uhoro uriku wana kurituhira utungata-ini wa Ngai? Ni undu uriku wana kugitira hinya utungata-ini wa Ngai? Ni undu uriku wana kuiguithia uru utungata-ini wa Ngai? Menya undu ucio nduokire nigetha ukunine. Ona ungihura na thutha ri ungirira wariraga niki? Ungiuria niki wacaragia? Mundu na mwari wa ithe witu menyerera ngwataniro yaku na Ngai. Tiga kumakio ni uria andu maroiga, tiga kumakio ni uria andu mararia, tiga kumakio ni migambo iria andu me thiini wayo, makio ni uria Ngai witu arenda na uria Ngai witu atarie. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, ritwa ria Jesu witu rironeneha. Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromuteithia, Ngai witu aromuthara ugwati-ini wa mithemba yothe, na Ngai uyu arokorwo ari hamwe na inyui, na Ngai uyu arokorwo ari na hinya iguru ria maundu mothe meciria-ini maku na mekire-ini yaku ya maundu. Ni njui wanagia na undu gukuiguithia uru, undu ucio urekie thi taguo ndembukagu, ndugutura wiguite uru, ndugutura wiguite ruo. Na ni hoyaga Ngai na ni hoyagira ndungata ta wa Njohi kwi muthenya Ngai arekirire murigo wake iguru riakwa, na ndiramuhoera muno tondu ni twarikiriko tuhoe. Na hari undu mwe Ngai arandeithirie, kaba Ngai akuhurire weru-ini, Ngai aguthondekere weru-ini, aguthondekere weru-ini, aguthondekere weru-ini utuike kindu kuri gukira utuike wa kuhurirwo kigongona-ini kia Ngai. Mutikananyarirwo riria mwagimana na riria mwatuika akurugamia kigongona kia Ngai. No nduriagaga kugerera maundu-ini ma gukuiguithia ruo, no maundu maya ti ma gukunina, ni ma gukuhotithia urugame wega kiugo-ini kia Ngai, ni ma gukuhotithia urugame wega kigongona-ini kia Ngai ona waigua ruo ngoro. Ni hari undu magwenda gukwira tondu we ni wamuritwo, ona ungigakorwo cinitwo maguru ni mwaki urugamite kigongona-ini, tiga kuonania wuirwo, tiga kuonania ati wi mucine maguru, tiga kuonania mathina maria uragerera thiini wamo. Watu akurugama kigongona-ini rugama ta Joshua, gia na mwihito mwega na murumu wa gukenia Ngai gwithina kana gikeno. Joshua ni kugiria giriria ritwa ria Ngai riconorwo, Joshua ni kugiria giriria ritwa ria Ngai rihakwo giko, tondu maguta maria Jehova Ngai amuitiriirie ndari hindi amaconorithie nduriri. Ona muini wa rwimbo ni akiugite uguo. Macio ni maandiko thiini wa ibuku ria Joshua. Ngai witu ni mwihokeku, ona thiini wa ibuku ria Tiriri bururi Joshua ni acokeretwo ho. Ndukanagie na ihinda ria kugerera karuo-ini gaka ugatwarire kanitha, ndukanagie na ihinda ria kugerera thina-ini uyu ugatwarire kirindi. Ni watua kurugama ta mundurume utuike mundurumeki, watua gutuika njamba utuike njambaki, na watua gutuika mutumia ngatha utuike mutumia ngatha. Mutumia ngatha agikioneka no hihi githi tiguo muraini rwimbo muroria. Bwana asifiwe sana. Mutumia ngatha atari atia, mutumia ngatha hana atia,
mutumia ngathari Bwana asifiwe sana ni gutharia thararia kana ni gwakakaga mutumia ngathaki ni gwakakaga muciĩ wake na ndakagirwo ni arume angi ni gwakakaga muciĩ wake ndakagirwo ni mundu ungi akaga muciĩ wake ona ngeiguithio uru ri no ngikimuruta muciĩ-inĩ wake no ngikimuruta itũra-inĩ rĩrĩa rĩrĩake tondu ni mutumia ngatha no mutumia kĩhũngũio ri oragia ngĩthecetwo ni kahiũ ka waruo ri tuhiũ tũtũ twa mũthuri tũtũ nĩ tũrandema mũno nĩ thĩna waku rũgamia kĩrĩa gĩgĩaku ona wĩ ruo-inĩ rũgamia kĩrĩa gĩgĩaku ona wĩ maũndũ-inĩ maya marakũiguithia ruo rũgamia wĩra waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tau nĩ ndarũthĩrĩirie Bwana wa Njohi na ngĩona nĩ mwanake mũnyinyi ũcio no ndĩmũgaĩre mĩaka ta 30 ũguo ndĩmũigĩrĩre igũrũ mĩaka 30 mĩega no ngĩona kĩoneki gĩake kĩngĩaga kũrangĩrĩrio agĩkinya age itũ egũkorwo athiũrũrũkĩte thĩ ĩno yothe ya Ngai na egũkorwo arutĩte wĩra mwega mũno ngĩra Ngai teithia kĩheo gĩkĩ teithia content ĩno ndĩgatuĩke ona yaiguithio ruo nĩ kũigua ndĩgatuĩke atĩ ona yaiguithio ũru nĩ kũigua ndĩgatuĩke atĩ ona yagerio ya kũbacana Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũririkana na tarekei ndĩmwĩre mũnabii wa Ngai Roho Mũtheru agĩraga ũndũ kana riboti ngoro-inĩ ya Ngai thĩ akagĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai Roho Mũtheru Roho ũcio Mũtheru oka ũhoro ũcio ndauneanaga kũndũ kũngĩ auneanaga kũrĩ mũnabii wa Ngai na mũnabii wa Ngai onaga matukũ marĩa magoka na mahinda marĩa marĩ kuo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũnabii ũrĩa ũguo na nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũgoka ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ na ndiracenjia na ndiragũagũa ihinda rĩrĩ andũ nĩ mahenetio na Ngai aroiga Ngai aranjarĩirie ndĩrarotire nĩ ndĩrũire ndĩroiga niĩ ndĩriugaga nĩ kwaria ndĩraria ndikwenda gũtaranĩrio na andũ arĩa marahenania na mĩario yatĩ Ngai nĩ aria na Ngai ndarĩtie Ngai ndakoragwo arĩtie Ngai ndakoragwo arĩtie ũrĩa andũ meciragia iroto ciĩkuo cioneki ciĩkuo no nĩ irahũthĩrwo ũru ikamiciucũ ugakoraga mũndũ akĩhenania na andũ nĩguo mendete kũigua ũrĩa Ngai aroiga andũ nĩguo mendete kũigua ũrĩa Ngai araria Bwana asifiwe sana andũ nĩguo mendete kwĩra ũrĩa maroterwo andũ nĩ mendete kũguũrĩrio mũno andũ nĩ mendete gũtaũrĩrwo mũno andũ nĩ mendete kwĩrwo mũno no rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũramiciucwo ndikwenda gũtaranĩrio na anabii a Ngai aroiga Ngai araria Ngai areka nĩ kũgarũra cause I have power and authority njuge nĩ kwaria ndaria na Paulo akiuga Mwathani arogocwo atĩ ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani no ndĩtĩe nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai tondũ ndimiciucĩte kanitha ndihĩtithĩtie kanitha wa Ngai ndihĩtithĩtie anake ndihĩtithĩtie airĩtu ndihĩtithĩtie atumia ndihenanĩtie nĩgetha ndunye andũ indo ciao na wara Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndiarĩtie maũndũ morongo ndiarĩtie maũndũ matekũgocithia Ngai ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ rũgama wega harĩa ũrĩ na wona ũndũ ũgũkũiguithia kĩeha rĩ menya nĩ gwa kahinda kanini kĩeha kĩu gĩtigatũme wambũre hama kĩeha kĩu gĩtigatũme ũmomore kĩgongona na roho wa ũiru ndũkanagũtongorie tondũ roho wa ũiru nĩguo ũtongoragia andũ na roho wa ũiru rĩ kũiguithagia ũru hĩndĩ ciothe roho wa ũiru rĩ kũrehagĩra rũthũro hĩndĩ ciothe tondũ ithe wa ũiru nĩ Saitani na Saitani nĩ wa mbara na ndaninaga mbara na ndanogaga na ndathiaga rifu Saitani ndĩrakwĩrire ndathiaga rifu na ndahũmũkaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona ũcio mũriganĩtie mwĩre Saitani ndathiaga rifu ndathiaga Saitani ndathiaga rũtha ndathiaga annual leave Bwana asifiwe sana Saitani ona ndathiaga off ndakoragwo na off days akoragwo ateng'eranĩtie nawe mũthenya na ũtukũ ũguo menya atĩrĩrĩ kahinda gaka waiguithio ũru rĩ ti kahinda ga gũtharia ti kahinda ga kũmomora nĩ kahinda ga gũtũma magũrũ maku magĩe na hinya ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai andũ aingĩ manahĩtithania nginya ona ihiko-inĩ
nginya na makambuni-inĩ nginya na mawĩra-inĩ ũkaiguithio ũru nĩ gĩtonga gĩaku ũkaiga nĩ ihinda rĩa kuoya mĩrigo ũthiĩ ũthiaga ũkaingĩra werũ-inĩ ũtekuma narua nĩkĩ tondũ waiguithirio ũru na nĩ harĩ na ihinda rĩa kũruta wĩra nĩ harĩ na ihinda rĩa kuga nĩ sorry na wĩra ũthiĩ na mbere ũkiuga niĩ ndingĩmũthaitha kenjoe mĩrigo yakwa ndĩthire ũgĩcokia werũ-inĩ ũcio nĩ werũ wa gwĩcokia nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mawerũ ma arutwo kana matũmwo na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye atĩrĩrĩ atũmwo magereire werũ-inĩ ũrĩkũ atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ athamaki atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ mũthamaki Nero atũmwo nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ mũthamaki Herode nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ Kaisari Augusto nĩ mamenyaga matiendetwo nĩ Pilato athamaki arĩa mahũthĩkire hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesu Kristo Ngai witũ arotũteithia ndũkarute wĩra ũyũ ũkĩendaga kwendwo nĩ andũ ndũkarute wĩra ũyũ ũkĩendaga kũinamĩrĩrwo nĩ andũ ruta wĩra ũyũ ũkĩendaga gũkenia Ngai no ũkĩendaga gũteithia Ngai tondũ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgũkugĩra ngemi nokĩo gĩgakugĩra mbu menya maũndũ marĩa moru ũraiguithio nĩ marĩkũ no ũraiguithio nĩkĩ ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha rũkũnine ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha rũgũthengie kĩgongona-inĩ ndũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha ũbute wĩra ũraiguithio ruo rũrũ nĩgetha wĩyake wega na ũrũgame wega Bwana asifiwe sana Petero akĩra atũmwo a Mwathani na andũ othe arĩa marĩ ho atĩ na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra Mwathani Ngai witũ arogocwo nĩguo mũkenagĩra mũno ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda ndũkamakene kahinda karĩa ũiguithĩtio kĩeha mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ menya kĩgeranio ũrimaga kĩgeranio gĩkĩ ũkaingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ na kũngĩaga mũtihani ũrenda thũmbĩ ĩrĩkũ gũtakĩrĩ mwaka kana otamu ciana ikoragwo ciĩkĩte igeranio ithatũ hĩndĩ itũ rĩ ithuĩ twĩkĩte igeranio twekaga igeranio ithatũ tamu ya mbere tamu ya kerĩ Bwana asifiwe sana na tamu ya gatatũ ciana ciekaga igeranio tamu icio ithatũ njui rĩu syllabus yagĩcenjia ũrĩa gũkĩhana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai tagĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro gaka nĩ kaũndũ kanini mũno gĩkĩ nĩ kĩeha kĩa ndagĩka nyinyi rũrũ nĩ ruo rwa ndagĩka nyinyi ndũrareherwo ruo rũrũ nĩgetha ũtharie mwaka ũrĩa wakĩire Mwathani ndũrareherwo ruo rũrũ nĩgetha ũmomore kĩgongona kĩa Ngai no mũndũ kĩrimũ arehagĩrwo ruo rwa kũrĩra ritho rĩmwe tu itaka rĩmwe tu rĩa rĩithori rĩgatũma agere ngero tondũ wa ũrimũ ũrĩa andũ marĩ naguo Petero akĩarĩria andũ othe akĩmwĩra nĩ mũringĩraga thĩna-inĩ wa magerio mĩthemba mĩthemba nĩ mũringĩraga ruo-inĩ andũ othe magĩthikĩrĩria na makĩigua Bwana asifiwe sana na tondũ nĩ mũkenagĩra wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ na nĩ ũrĩ magerio maingĩ na ndingĩkwĩra ndũkaũrute niĩ ndingĩrũgama ngwĩre niĩ ndingĩenda mwana wakwa atuĩke mũhunjia ndingĩenda mwana waku atuĩke mũhunjia tondũ wĩra ũyũ kũu nĩ kũnũha na kũu nĩ kũũraga niĩ kwanja ingĩũrio thĩ yothe ingĩenda ĩtuĩke ahunjia Bwana asifiwe sana kaĩ arutwo mataragĩrio nĩ Jakubu kaĩ Petero araga andũ akwarĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩramenya wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ wĩra mũnene na wĩra mũritũ ũguo ndũkaigue thĩna ũiguithĩtio kĩeha kĩa mũthemba mũthemba ũtuĩke atĩ wa kũnegena ũtuĩke atĩ wa kwĩyarĩria ũtuĩke atĩ rĩu nĩ gũtharia ũgũtharia kĩrĩa wakĩte Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra wĩ wa bata kiugo-inĩ kĩa Ngai wĩ wa bata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ nĩwona wĩra-inĩ ũcio ũrutaga wĩ wa bata wĩra-inĩ ũcio tondũ tiga nĩ wĩra-inĩ ũcio ũrutaga rĩ Jambo Radio ĩno ĩtũhostete mũthenya wa ũmũthĩ ĩngĩkĩrĩhagwo bills yayo nakĩ we nĩwe ũrĩhaga bills icio nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere ũguo we nĩwe ũtuĩkĩte gatarũ ka wĩra wa Ngai nĩwe ũrahunjia kiugo kĩa Ngai tondũ mũndũ gwĩtwo Simeon Peter Jesu ahoire aingĩre gatarũ gake na aingĩra gatarũ-inĩ gake agĩgatua kĩgongona na agatua kĩgongona roho wa thĩna wa kũrara matagwatĩtie kĩndũ onakĩ
roho cio githenga no githira ona we ndio gwatetie Jesu gataro gaku thigino yaku kamihokera ihunjie kiugo kia Ngai minoga yaku wira wa moko maku kamihokera uhunjie kiugo kia Ngai uguo ni utwikite gataro ga gukua mwathani magerio magi ukare tiga kumaka tondu moko maku ri ni marathimire wira ucio nigetha ugocithie Ngai witoro kuririkana Ngai witoro kwambararia Ngai witoro kuhotanira Ngai witoro gwika maundu mega na Ngai witoro kuririkana mwathani Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega laini ya mugwanja koiga atiriri thiini wa Petro wa mbere marua maria mandikirwo andu othe ni Petro na maigwa kwina inegene mutikamake ndamwira kwina wira itangihota kurugamia biu fully na niguo twetereire nigetha wira wa Ngai uthie na mbere ati nigetha witikio wanyu warikia kugerio ta urugutiirwo mwaki-ini umenyeke ati ni wa bata gukira dhahabu iria ithiraga ona yatuika irugutiirwo mwaki-ini naguo umurehere rugoco na riri na gitio hindi ria Jesu Kristo akaguuranirio ugai amen kanitha wa Ngai ugai amen tamaka ni witikio witu ragerio ibitikio waku hana atia Jesu Kristo akiringithaniria kirindi na akiringithaniria arutwo ake akimera uhoro wa mbegu ya karatari ni kabegu kanini muno kahindi ga karatari akimera witikio wanyu wakorwo thungirite ta kahindi kau ga karatari ni muriraga irima ithenge na igathenga tiga kumaka gia na kawitikio kanini ga kumenya tu Jesu ni mwathani ikinya ria mbere wambe umenya Jesu ni mwathani na wambe umenya ni ahonokanagia wambe witikie ni akwire mutharaba iguru na akiriuka wambe witikie ni muru wa Ngai utoragia ndamathia wambe witikie ni muru wa Ngai uhotaga saitani na witikie ni muthamaki wa thamaki kahindi gaka ga karatari kambiririe kumera ati nigetha witikio wanyu warikia kugerio uikare torugutiirwo ni kari karukara kanini muno ka mwaki na ni ndika ni mukuririkana na Njohi ni ukujira kana ni ukuririkana uhoro ucio turi na kianyinyi hindi itu tondu mititu ithu ni twagikorereire mititu ni twathiana kamuti twathegethaga muti uri uki na he miti ria yathegethanaga ikoima mwaki ukafira ukona kamwaki ni koima kani kambiria kuma gatogo ukona ni hambiria kuma gacinga kanini ugetha karunyeki komo na hindi turenda kuhehia mbembe cia mitungo twacihehagia na makoro oguo wakia kimwaki kinene wi mutitu kamwaki kau gakana ukoina mbembe ugacikia mwaki-ini kamwaki kau kahutagirwo na gatwikaga gwakana mwaki munene gakafira gugu kafira gugu ukona mundu ni igirira tumahuti niambiriria kuhuha kanyeki kau gakanyita mwaki Bwana asifiwe sana kanyita mwaki ukambiriria kuhurutira uguo niguo witikio hana na ndirakuhurutira na kiugo kia Ngai ngakwira na Petro ni omiriirie andu othe ngakwira Petero ni omiriirie andu othe Bwana asifiwe sana kawitikio kangwina ko kanini ati nijiguaga ta kuri Ngai ekaga atia itikia ni kuri Ngai ni ahotanaga no ti kufacania karutambi gaka guoko gutha ti kufacania marumaya maregeru marumaya mararegera makainaina ni bitikitie marumaya no mehande no mehande kawitikio kau kahurutire ona rikwari mundu ungi warwarite murimo wa gukua ciegai Jesu akimuhonia haria ni bitikitie Jesu ucio ni jitikitie Jesu ucio kawitikio gako gakarugutira ugakahurutira wega muno ona ni kwari mundu ungi warogoyaga utahotaga kwaria Bwana asifiwe sana no Jesu ri amwikirire ciara matu Bwana asifiwe sana rurimi rwake rukihutha rukiregera ona twarigagwo atiriri ciara maturi na rurimi ni connection iriko no ni tondu ni hinya wa Ngai ni mundu cia kihona
Uguo nĩ ta kamwaki gaka ũrahurutĩra ngoro na ta kamwaki gaka ũrahurutĩra meciria ma mũndũ ta kamwaki gaka nigetha mũndũ ũyũ arũgame, nigetha mũndũ ũyũ agĩe na wĩtĩkio mwega na mũrũmu atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndũkae gũthinĩkania. Wona mũndũ ũramenya Jesũ nĩ Mwathani tiga kũmũthinĩkania. Wona mũndũ ũtoĩ hurutĩra kaũndũ kau. He rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa, hurutĩra mwaki wa roho, ũgwĩtwo Maniarĩ. Hurutĩra mwaki wa roho ndũkaore na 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 na. Rwĩmbo rũu nĩ ndandĩkĩtĩra wa Njohi na andũ a Amerika othe tũkĩrĩkia. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Hurutĩra mwaki ũcio ndũkae kũhora. Etha tũrunyeki na ngoro theru na meciria matheru na ndũkae kũirio ngoro nĩ mũndũ ũtathambĩtio na thakame ya gatũrũme, tondũ ethĩ gĩko gĩtariĩ ta gĩa siwĩnji. Gĩko gĩtariĩ ta kĩa mũndũ wĩna gĩko mũndũ ũterĩgĩte gwĩthamba. Ndũkairio nĩ gĩko kĩu ngoro. Hurutĩra, mũndũ ũcio nĩ egwĩthamba, mũndũ ũcio nĩ egũikara wega, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra. Nĩ wĩtĩkio wanyu. Na warĩkia kũgerio ta ũrugutĩirwo, Bwana asifiwe sana, mwaki-inĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga. Ta makawĩtĩkio waku, kawĩtĩkio kau kanini ũrahurutĩra atĩ nĩ ka bata gũkĩra thahabu. Haiya, na tareke ngwĩre thahabu kuona ĩ hinya-ĩ. Angĩkorwo ũhoro ũcio wĩ hinya gũkĩra thahabu, kaba kũhurutĩra ngoro ya mũndũ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio no ta ũrugutĩirwo mwaki-inĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga. Atĩ thahabu yo na ĩ thaka na tũrũagĩra thahabu ici, ĩno yo nĩ ĩthiraga. Thahabu nĩ ĩthiraga. Ona yatuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ no ĩthiraga. Githĩ tithuĩ tugaga thahabu ĩrĩa njega-rĩ ĩroragio na mwaki. Ona mwaki ũcio wa gũcina thahabu-rĩ ndwakagia atĩ wĩ kĩmwaki kĩnene wambagĩrĩria kũgurutĩrwo wĩ kamwaki kanini. No mũwakia-rĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ-rĩ nĩ wa gũtheria thahabu. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno. Ona watuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere rũgoco na riri, naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Kũhurutĩra ngoro ĩno na kũhuhĩrĩria ngoro ĩno-rĩ ta maka atĩ gatũrehera rũgoco na gĩtĩo rĩrĩa mũrũ wa Ngai ekũguũranĩrio, rĩrĩa hinya wa Ngai ũkũguũranĩrio, rĩrĩa ũtorania wa Ngai ũkũguũranĩrio. Haleluya. Na rĩkorwo mũiga ameni nene. Ndũkaire ngoro nĩ mũndũ ũcio, ndũkaire ngoro nĩ mũndũ ũcio. Hurutĩra ngoro ĩno. Rũgoco nĩ rũkagĩa, ngemi nĩ ikũigwo. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akaguũranĩrio, hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Ngai witũ ũgakinyanĩra, hĩndĩ ĩrĩa hinya wa Ngai witũ ũgakinyanĩra. Ngai witũ mũrathime. Nĩ andũ aigana wanareherwo moko-inĩ maku ũgathinĩkania? Nĩ andũ aigana manoka ũkamabacania tondũ nĩ ũramatĩra maũthĩ, nĩ ũrarora ũrĩa mehumbĩte, nĩ ũramenya mũndũ ũyũ ona ndamũhurutĩra-rĩ, ona ndaria nake-rĩ ndarĩ kĩndũ egũtiga ona 10 ona 100. Rĩu ũkamũthinĩkania. Amba ũtige kũbario thahabu, amba ũbario ngoro ĩno. Amba ũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Amba ũbario ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Ariũ na Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũromũigana, riri wa Ngai ũromũigana, thayũ wa Ngai ũromũigana. Rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩkĩra ngoro yakwa hinya, reke njĩkĩre ngoro yaku hinya. Mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tiga kũbacania, tiga kũnjarĩrĩra no ndĩũkĩra rĩngĩ, tiga kũnjorota nĩ mawathe makwa. Menyerera mũno, menyerera mũno. Maandĩko ma Ngai moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ndũkanakenerere rĩrĩa thũ yaku ĩranyarirwo, nĩgetha ũndũ ũcio ndũgagũcoke na thutha. Wahota gũthama kũrĩ thũ yaku ũgũkinyĩrĩre. Menyerera mũno, ndũkanakenerere andũ a Ngai marathĩnĩka,
Ndũkanakene rĩrĩa kanitha wa Ngai ũratukana, ndũkanakene rĩrĩa kũragĩa na anabii maratũrania kanitha. Mũtikanatũranie kanitha ndo Ngai, mũtikanagayanie kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, mũtikanagayanie wĩra wa Ngai. Hurutĩra kĩrĩa kĩho ũtigĩrĩre nĩ gĩakana. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 na ũhoro ũyũ wa kũhurutĩra nĩ ndaigua kĩneneha mũno atĩ nĩgetha mwaki, Bwana asifiwe sana, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata, nĩ ũtheragia thahabu na mwaki nĩ ũkaga na njĩra ya Roho Mũtheru. Ngai arotũteithia. Hurutĩra mwaki ũcio wa Roho ndũkae kũhora. Hurutĩra wĩtĩkio ũcio ona wakorwo ũigana kahĩndĩ ga karatarĩ, ona wakorwo ũigana kabegũ ga karatarĩ, atĩ mũkahandi maandĩko moigaga kahandaga mũtĩ ũcio kaneneha mũno na ũgathakara mũno, na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciĩtĩaga na mũtĩ ũcio wa kahĩndĩ ga karatarĩ, tondũ ciũnganaga kuo wa tata na wa cũcũ wa guka, igakaitara kuo igetũria kuo, na nĩ kahĩndĩ kaigana ũguo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩyo na gĩthũngũ mwĩtaga mustard seed. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa mbegũ ĩyo, tondũ andũ manahanda biacara ciao kabegũ kanini na gagatherema. Niĩ nĩ ndirikanaga he mũirĩtu ũmwe wabutirwo wĩra wa nyũmba thĩinĩ wa itũũra rĩa Dodora, na abutwo wĩra tondũ mũthuri ũcio nĩ atiga wĩra. Twahoyaga Ngai nake na twatũraga nake. Agĩũka akĩnjĩra ndabutwo wĩra na mũnene wakwa ndanandunya mbeca nĩ andĩha, na tondũ nĩ andĩha-rĩ 1,000 mĩeri 2 marĩhagwo 500 mweri. Haiya, ĩna nĩ tene andũ nĩ moimĩte kũraihu. Mĩeri 2 ndanandĩhĩte, nĩ andĩha 1,000 yakwa ndanandunya. Ngĩmwĩra 1,000-rĩ amba ũmĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 agĩtigia ciringi 900. Nĩ kabegũ kanini mũno. Na rĩrĩa atigire ciringi 900, ngĩmwĩra rĩu ũgũthiĩ haha thoko ya Korogoco, ũthiĩ ũgũre tũnyanya na tũtũngũrũ na 900 macio na ũgĩtigie tigiti, ũke warĩ haha njĩra-inĩ 41. Andũ nĩ megũka makĩgũraga. Na ndakwĩra endia mũthenya wa mbere endirie 2,000. Akĩnjĩra hĩ mũtungatĩri wĩ mũrathime. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ngĩmwĩra wĩra ingĩ, na rĩu ũgĩra ciakiri wambe ũige 1,000 nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba na ũige deposit. Agĩthiĩ ũguo akĩhingũra kĩbanda gĩake. Ũmũthĩ ũyũ agĩraga indo mabũrũri ma nanja. Ũguo kahĩndĩ gaka nĩ gatheremaga. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa wĩtĩkio mũnyinyi ũrĩa ũtheremaga. Ona ingĩmũhũrĩra thimũ thaa ici, tondũ nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndaga gũthikĩrĩria. Ndarĩ bũrũri atathiũrũrũkĩte mahinda macio. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu wa nyũmba no akĩhanda mbegũ ya kahĩndĩ ga karatarĩ na njĩra ya wĩtĩkio, akĩrathimirwo mbeca iria ciatigarire. Ngĩmũrathimĩra mbeca iria ciatigarire, akĩruta ciringi 100 gĩcunjĩ gĩa 10. Ũmũthĩ ũyũ nĩ millionaire. Mbegũ ĩno yagaga kũmera nĩkĩ thĩinĩ witũ? Nĩ ũrĩmenya gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩgiragia yage kũmera. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ moigaga na kanua nĩ njĩtĩkĩtie. Tareke ngwĩre tiga kuga na kanua. Tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu atĩ wĩtĩkio ũtarĩ meka ũcio nĩ mũku, ũcio nĩ mũthatu. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩna ciĩko, nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩna ũmenyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke thomera-inĩ ya 8 twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus TV, na tũrĩ kuo thĩinĩ wa mwena-inĩ wakwa wa YouTube, nĩgetha ndĩkĩrĩrie ndekererie mabundi mathiĩ na mbere na wĩra. Nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamuona. No ũyũ twendaga na tũtirĩ twamuona nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũmwe. Wĩtĩkagia mũndũ ũtarĩ wona, wĩtĩkagia mũndũ mũtarĩ mwarĩanĩra ranji nake, wĩtĩkagia mũndũ mũtarĩ mwanyuanĩra na ka breakfast nake. Ũcio mwendwa Jesu Kristo ndĩmũgwetaga ngaigua kwambũrũrũkwo na ngaigua gũkena na ngagoca Ngai mũno na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Tũmwĩtĩkagio na tũtarĩ twamuona, na tũgũtũra tũgwĩtĩkĩtie we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgũtũra tũgwĩtĩkĩtie.
nake niwe mwendaga ona mutari mwamuona, ningi ona mutamuonaga riu niwe mwihokete, mugaikara mukenete muno na gikeno kiria gitangiheanika uhoro wake o kiria kina riri, mugakigwatira undu uria mutanyaga kuona umanite na witikio wanyu, naguo ni ati muhonokio mioyo yanyu. Haleluya. Ngai witu amurathime ari na rithe witu. Kiugo giki ni kwenda gwacokera hindi iyo ingi, uguo ndikwenda kwaria muno, no muthi ndikwenda guikara muno. Bwana wa njohi, rekei tuhoe. Ngai ni thengio, niwe werire Saitani kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo. Ti theru giki ni kiugo giaku, ti theru uyu ni wihokeku waku. Reke tuture muoyo, reke tuture muoyo. Nĩ twaigua mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia ikuũ-inĩ ciothe iria ihathagathagetwo nĩ Saitani. Twĩna wĩtĩkio nĩ tũgũtũra muoyo, twĩna wĩtĩkio tũtikũharagana. Ona wakorwo wĩ mũnyinyi ta kahĩndĩ ga karatarĩ, nĩ twĩtĩkĩtie twĩ muoyo ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndamahitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ndamahitha kiugo-inĩ kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ rũgendo rũrũ rwatũmwo. Ngai korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rathima athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marathikĩrĩria marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, makĩria aya matũhete chance ĩno mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke, ona wathogwo ndũngĩthogeka, ona waharaganio ndũngĩharaganĩka, ona wang'aũranio ndũkũng'aũranĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magũrũ marĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ makaharagania wĩra wa Ngai nĩ tũmagĩire kĩene. Nĩmĩ iria ciaragia ũũru nĩgetha iharaganie wĩra wa Ngai nĩ tũciagĩire kĩene. Nĩmĩ cia mwĩyendo nĩgetha ciondo ciao ciyũreki, Jehova nĩ tũciagĩire kĩene. Niĩ kwĩrirĩria gwakwa nĩ gũthara mĩoyo ĩno na kũhurutĩra kawĩtĩkio gaka kanini nĩgetha tũkona Ngai na rũgoco rwa thũmbĩ yakwa rũkonekana matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku ngĩkwĩra maririkane. Nĩ thengio Ngai ndaneana mawĩra ma andũ aya moko-inĩ maku, marithio matungate nao mamenyerere. Nĩ thengio ndaneana ciana citũ, ona mahinda maya ciana ciĩhĩtĩirwo nĩ mũcukani. Jehova njĩre nĩ ũndeithĩtie na ũkahe ũũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ũrĩa ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana iharĩrĩirio kũninwo na iharĩrĩirio gũthira, no we ndwĩreka nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũrũgama ta ũrĩa Danieli arũgamire ũkĩririkana kĩgongona. Nĩ ngũrũgama na ruo rũnene na maithori maingĩ nĩgetha ũririkane ciana citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩkwĩra we wĩ Ngai. Ndanengera na mĩtambo ya Jambo Radio moko-inĩ maku, mĩririkane Ngai, ririkana andũ aku Ngai, ririkana Jambo Radio. Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkareke andũ arĩa mamenyitagĩrĩra matuĩke a kũnoga ona kana kũrwo nĩ hinya. Ndamaneana moko-inĩ maku, rathima wĩra wa moko mao. Nĩ kĩgongona gĩaku matungataga, nĩ gatarũ kao maneanaga nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunje thĩ yothe. Ngai ndoiga wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na itarĩ ndahoera andũ arĩa arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Arĩa matũmĩte prayer request ndaria kũhona. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengio nĩ kũrekereria mũraika wa kũhonania, mũraika wĩ mĩtũkĩ, mũraika mũnene, mũraika ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio we mwene thayũ, nĩ thengio we mwene riri, nĩ thengio we mwene ũhotani. Wĩgocithie, wĩgocithie Mũrungu mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova njire ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ thengio nĩ gũthura na kũnyamũra na kũhonokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndatua matua mega na marũmu ma gũgũtungatĩra. Nĩ ndahonoka ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio,
Ngai wakwa mwathani wakwa na ndoimbũra ndoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahonoka through faith. Mahonoka tondũ nĩ makwendete Jehova, marĩithio matungate no mamenyerere. Aya mwathani andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano no mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa hau twakinyia wĩra ũyũ. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndaũneana moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na wĩkaga maũndũ manene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na nĩ ngatho Apostle wa Njohi. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũnia shine nganyihia mũno, na ngakwĩra tũgĩathĩkĩre Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ona inyuĩ arĩ othe mũnyitagĩrĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, kũingĩra woro-inĩ yakwa ya YouTube, nĩ njũĩ nĩ mũingĩraga mũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, na arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona inyuĩ mũnyitagĩrĩra program ici na mahoya na indo cianyu, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Mwaro wĩ kũrĩ we mwana wa Njohi, tondũ nĩ ngũrekereria indo cio ndige kũmoha mũno mathiĩ na mbere na wĩra. God bless you. Amen. Thank you muno Bishop nĩ ndacokia ngatho mũno na ngaigua nyihĩte na Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. (31st December mwaka wa 2024). Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomogo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ, na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Ũgĩtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra rogo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we
na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria ohetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa ohetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. 31st December mwaka ũyũ wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo, tũkĩnyitanĩra hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũgeithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rĩrĩa tũrahoya nĩ tũkoragwo na ũkuruhanu wa wendo na Ngai igũrũ na thĩ. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua awĩigue, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku no mahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church na uria tongoragio ni Archbishop John Githiri maragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 January mwaka wa 2025. Ndeteria muthuri waku muoyo tondu niguo nguite, ndeteria mutumia waku muoyo tondu niguo nguite, thiini wa ritwa ria Jesu ndaregana na roho wa gikuo kigongona-inĩ gĩkĩ. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha twamũrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩkũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri turike thiini wa mahoya tukihoera ciana citu. Ugai nĩ twarega na ciana citu, ciana citu ikĩrutĩka magongona na ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai, ciana citu itikũra ciacoka mathukuru na itigũkuĩra mathukuru-inĩ macio marĩ. Twatigithũkania ciana citu na ikuũ cia mĩthemba yothe kuma rĩu nginya mũico wa mahinda. Mĩoyo ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte ĩno nĩ twarega nayo, twakararia magongona mothe mahoi mĩhianano. Na mwaka wa 2025 mibango ĩrĩa yothe mũbangĩte nĩ ndabangũra. Tumarathime njĩtĩkĩria ndathime ciana ici na maguta matheru marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta maya Mwathani reke makũgocithie, ndametĩria ũgitĩri no timo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩa thakame ya gatũrũme. Nĩmo matuangaga na magathũkangia wĩra wothe wa ndamathia. Ciana ici ikĩgerera magongona-inĩ matoĩ hinya wa maguta ũgatuanga kĩgongona kĩu. Ciana ici ciĩ mathukuru-inĩ marĩa matoĩ mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkagitagĩra ciana ici gĩkuũ-inĩ kĩa mwaki na gĩkuũ-inĩ kĩa mĩtino ya barabara, gĩkuũ-inĩ kĩa ndwari itaramenyeka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oroho tumeterie kava ĩrĩa yumanaga na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe makĩharĩrĩria gũcoka gwata ona arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. Igongona rĩrĩ rĩtĩkĩre Ngai, ndahoya ũthererie moko maya makwa na thakame theru ya gatũrũme, kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Nĩ thengio nĩ kũrekererio thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, njĩtĩkĩria nyamũre ciana ici na ndĩcirathime na ndĩcitigithũkanie na mbara ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ririkana nĩ tariki 3 January mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro itũra rĩa Ngomongo. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima. Amen.